na utongoria ti uria mundu ombitwo utongoria ukoragwo wi meciria mega na kioneki kiria wina kio gya gutungata andu aria maguthura hamwe na ngoro iria winayo nindakimendeirie cera ciakwa tondu itura ritu nirikorwo na thina wigie mai uhoro wigie basari uhoro wigie wagi wa mawira wa yuthi na mabarabara maitu na maundu macio nimo nie ndamerire ngugeria ngutako ndaingira guku thiini wa bunge ya Kiambu na tondu ni mahete mweke ucio na nikio ndi guku nikio ndi haha nigathe ndigirire maundu maria ndamerire ni ndamahingiria mundu wina wathe no ndimwire wathe ti kwiremwo tondu Kinyanjui uria akoretwo agituonia thiini wa assembly ino itu ya Kiambu akoretwo akiruta wira wake na wigiririki na Kinyanjui ni candidate umwe wa anini aria mathuritwo na independent ithio Simon Kibe tuokire guku bunge no na kiama kia UDA no mundu gwitwo Kinyanjui acindire andu 11 tondu rarikire garugamite andu 12 na thiini wa andu acio 11 ni andu mari no ritu muingi muno angi mari na mbeca no Kinyanjui no ndwa kwitikira na kumenya wathe ti kwiremwo akihoya kura na gituika umwe tu thuritwo eika independent ena wathe thiini wa bunge no itu koguo no njire mundu ucio ndakeire na ndakemene aikone Kinyanjui ukinyite hau onake no ahote kumwika riu guku bunge arauga githomo na ugi wake ni cikuonekana maundu maria twambiriirie maita maingi na maingi tondu ti undu ngiambiriria ndeika bunge nduka kwambiriria wika muka mukanyitana na ma MCA maria mangi mukona agenda iria iho mbere ni iria ina bata na tondu currently thaici to twathurirwo ro riu gujiria mwigwitwo finance bill niyo iguru to ni eheaga thirikari ya county hinya wa kota kurogota mbeca nigetha ihote kuhingia project ni turare na nyamu itagwo CIDP ihoeretwo gorigini county government ya Kiambu neyo ni irathire na mbere na andu akwa hamwe na tuintanete nao ni turaheanire maundu maria turenda gukorwo tukimekira to ndamerire ni ndie matongoragia ati na meciria makwa niyo mariukaga makaheana mawoni mao makaiga uria mekwenda na ruka rentire bunge ya Kiambu ira na mbere ni finance bill tutagia hituke nigetha wona ya hituka maundu maria tweranire mwata gukorwo makihingio nyambe njuge Simon Kibe okohe mundu wa bata ni mundu gwitwo Kinyanjui no korwo he andu mathurire mutongoria ni andu arari Kirenga ward tondu hindi ya Simon Kibe tukoretwo tukiaririria motion teo turathi kwariria muthenya wa muthi ya finance bill mundu gwitwo Kinyanjui ni mundu contributaga thiini wa motion na kwaria na Simon Kibe no wega kuga andu acio ni mathurire njamba na mundu ukumarutira wira na mundu kumateithia ona twi bunge ndungikiuga ni akiri wathe ni kwaria atengerania atwaranaga na ithui tukioya moko tukiattract ritho ya speaker akoragwo mbere na ni atukenagia muno arauga mamwe ma maundu maria arekirira muno ni kuhetukia mawatho ma kurumbuia andu mena wathe kaunti-ini ya Kiambu guku bunge ni ndirakena tondu twina members eri mena wathe umwetagwo muheshimiwa Shoru na umwetagwo muheshimiwa Basha na mekundi twanyitania nao na tukaruta wira muno no acio ni akunominatwo kana specially elected nie no ni umwe wa guthurwo na kire ngienda kwira mundu wothe wina kuunja ni aikare itikitie na menye ati wathe ti kwiremwo tondu he maundu maingi mundu angika angikorwo na kiroto kiria enakio endaga gwika thiini wa muturire wake bota ni ahoe Ngai na acoke kinyitane na andu aria angi na ni aguka na ahote gutuika wa gukihingia okay nie ni gurora andu acio mena wathe na bado ona andu aya angitonie ndi wa guthurwo ndina consistency igire andu arari Kirenga ward na andu aya mena mawathe no igicoka mwena ni wingi wina wathe wina andu aya mena mawathe turagurire no korwo na kioneki nie ndi kana ndingiaga kwenderia ma MCA makwa gitigiota gukorwo githo no nginya bunge hituke na bunge watho hitukagio ni namba oguo ni turageria kurobna na turageria kwari na ma MCA na ni njuge bunge ira twinayo Kiambu county ni bunge njega muno twani rajukia andu mena mawathe na maundu megie maundu maria marahutia andu aria mena mawathe makonsider na njira iguru muno tari kwa muhiano mundu ena wathe angithie thibitari ya thirikari level 4 kana level 5 akitia assessment ni andu aria mena mawathe metagio ciringi 1,000 thiini wa finance bill twina proposal ya kuhitukia nigetha mundu wothe athie kugira marwa macio kaga kurihio ciringi 1,000 horo wigi agenda cia andu aria mena mawathe ni arehete na ni musupportite no muthi niguo turathi kurikiriria na finance bill he mwe arehete ni undu wa andu aria mena mawathe kurihagio kure magithie thibitari-ini ciringi 1,500 ni turamikiririe thiini wa finance bill no muthi ni twathi kuhitukia horo ucio thire ni akoretwo gitugi kinene kuri andu aria mena mawathe na makiria
Kiambu yothe hamwe. Kĩoneki gĩake akĩandĩkĩte na ndemwa nene. Kĩoneki gĩakwa mĩaka 5 nĩ ndĩrenda gũtigĩrĩra itũra ritũ rĩa Kirenga ward. Wa mbere itũra rĩu ritũ nĩ tũkoragwo tũkĩrĩma he kĩganda gĩkũrĩa Kirenga gĩgĩtagwo gĩa gũthondeka irio cia ng'ombe, na kĩganda kĩu nĩ kĩarĩ kĩambĩrĩirio nĩ regime ĩrĩa yarĩ ho ũrĩa gwathire. Nĩ ndĩrenda gũtigĩrĩra kĩganda kĩu nĩ gĩoka nĩgetha gĩtigĩrĩre nĩ kĩhota gũteithia arĩmi aitũ, tondũ tũraiga rita rĩrĩ nĩ era ya bottom up, na rĩrĩa mũndũ ũrĩa ekũhota gũkorwo empower irio ciakorwo cina raithi nĩ ekũhota kwendia iria rĩake wega na nĩ ekũhota kuona mbia. Kĩoneki gĩkĩ ndĩ nakĩo nĩ njũĩ gwitũ kũrĩ na mathĩna ma maĩ, kwĩna mathĩna kinya rĩngĩ ma street light, na maũndũ macio mothe na megiĩ gĩthomo na ũhoro wĩgiĩ polytechnics citũ. Nĩ ndĩrenda gũtigĩrĩra ta Kirenga twĩna wĩho wĩtagwo Kirenga Polytechnic, twĩna polytechnic ĩngĩ ya proposagwo yakwo kũrĩa gĩtithie nyitete na kanitha wa Catholic ndĩrĩ yakwo. Maũndũ macio nĩgetha tũhe andũ aitũ aya nini skills nĩgetha mahote kwĩrũgamĩrĩra, tondũ mũndũ wĩna skills bwana Kibe ndarĩ hĩndĩ angĩhũta, na nĩgetha mũthenya ũmwe andũ aitũ thutha wa mĩaka 5 maũndũ marĩa ngũkorwo ndachifu Ngai andeithĩtie na support nĩ andũ a gwitũ gari Kirenga ward, andũ othe magetĩkĩra kuganĩra na mũgambo ũmwe atĩ wathe ti kwĩremwo. Nĩma atĩ ndiremetwo na nĩ njiguaga niĩ ndirĩ mũndũ mũkenu, tondũ ona gũkorwo ndĩ wa gũthurwo ũguo ndĩ wa gũthurwo nĩ andũ nĩ ũkwamba woneo nĩ mairĩngi ĩmwe, nĩ kwamba kwĩĩtĩkĩra niĩ mwenyewe na gũkorwo na ũcamba ũcio, na nĩ njugĩte tondũ ndĩ mũkristiano wa kanitha wa Catholic, nĩ njugĩte ndikwenda gũconorithia Ngai wakwa. Ũguo nĩ ndĩrenda kũruta wĩra atĩ ũgũtũma kinya andũ mone nĩma atĩ nĩma wathe ti kwĩremwo. Njĩtĩkĩtie mũno ona kuma ndanjia kuona gĩbindi kĩu ndiendaga gũtĩrĩria, tondũ nĩ kĩ-encourage mũno nĩguo andũ a mena mawathe tũkorwo tũkĩmasupport, tondũ no andũ ta ithuĩ nĩ amwe aitũ twĩnao na no nginya tũmateithie. Wathe ti kwĩremwo. rũgano rwa Josephat Kinyanjui kuma rari Kirenga nĩ rwekĩra wũira kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe kuma bunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu. Ndugetikire niĩ njoe ikinya ndisha. Niĩ ndirenda kũmenya kana ngũndiru nawe kana nĩ pragia. Oh my god. Runire kwa kide. Kawata wira uruna huko. Utia maruta hapo kui? Iristi. Shosho. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nowadia wa Njiko kana wa Kambogo kwao nĩ Gĩthagara Village, Kahuro Sub County, Murang'a County. Nĩ mwana wa tigaire Michael Macharia na Edith Wambui. Nĩ mũtumia wa Reverend Sospita Kambogo wa AIPCA ya Mbogowe Parish. Nĩ nyina wa Anthony Macharia wa Mutual, Wilson Macharia businessman Gĩthagara, Vivian Wambui wa Nyeri Technical na Newton Mwangi wa Kĩagũthũ Boys. Maciaranĩirwo na Wanjirũ Muthoni wa Irimo, Reverend Ivan wa Game Church na Waithera. Nĩ mwarĩ wa ithe na mũtigaire Mwarimũ Ivani, mũtigaire Muthoni, Kemata, mũtigaire Mbogua, Guatha na Wambui. Andũ maracemania mũciĩ Gĩthagara. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Funeral Home, Kabati, Jumaa mweri 2 wa Dithemba. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa AIPCA ya Mbogowe thaa 5 thutha hurũkio gwake mũciĩ Gĩthagara. Nowadia wa Njiko kana wa Kambogo, koma thayo. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Wambui Njũgũna wa Munyaka. Nĩ mwana wa Samson Kanyanjua na mũtigaire Sara wa Irimo. Aciaranĩirwo na Warũĩ, Njiri, Njeri, Wangari, Njũgũna, Wangũi, Mwangi na Wanjirũ. Nĩ mũtumia wa Samueli Njũgũna Mũtũra. Nĩ nyina wa James Mũtũra na Esther Njoki. Nĩ cũcũ wa Princess Wambui, Sami Njũgũna, na nĩ tata wa Wairimo, Kanyanjua, Mũtũra, Jimmy, Wambui na angĩ aingĩ.
family na arata maracemania gwake muciĩ Munyaka nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkaũtũnyaya ward mochari wa gatano mweri 2 wa Dithemba thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marumĩre gwake Munyaka thaa 4. Hurũka thayũ Jane wa Mbũi Njũgũna. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Njirũ Mũturi. Nĩ mũtumia wa Mũturi Njoroge. Nĩ mwana wa Tigaire Wainaina wa Gĩteta na Ruthu Nyanjũkĩ. Nĩ mwarĩ wa nyina na wa Irimũ wa Werũ Kang'ethe na Atigaire Kahang'i na Ngina. Nĩ nyina wa Simon Wainaina na Eunice wa Ngithi, John Njoroge na Miriam Njeri, Evans wa Ngosho na Penina wa Njiko, Jane wa Njirũ, Ruthu Ng'endo na Charles Mũrĩu na Danieli wa Werũ. Nĩ cũcũ wa Sharon Mũturi, Ruthu, Eva, Stacy, Jessie, Sylvia, Barbara, Zaira, Cyrus, Esther, Gloria na Sophia. Mwĩrĩ ũkaũtũkĩguma mochari Jumamothi mweri 3 wa Dithemba thaa 2. Mahoya na mathiko nĩ kwa mũciĩ Gĩthioro Village. Mĩrĩ wa Njirũ Mũturi koma thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Agnes Gathoni Marũa wa Tunza Clinic Diana Center kĩonekire mweri 23 wa 11. Nĩ mũtumia wa Samuel Marũa Mĩthanga. Nĩ nyina wa Jane Ngema, Rire wa Rũkĩra, Mĩrĩ wa Mbũi, Anthony Maina Kanatoni, Pauline na Maina Itagi na Philip Macharia. Ararĩ mũciari mũreri wa Warũkĩra wa Njirũ na Maina. Aciaranĩirwo na Sister Mary Philip Werũ, Scholastica Njeri Mathenges na Atigaire Marioni, Ruthu, Redia, Moses na Mũthĩga. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nĩ kũracemanio Kĩmathi Estate Nyĩrĩ thaa 10 nginya thinacara mahoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Span mochari Nyĩrĩ Jumaa mweri 2 wa Dithemba thaa 2:30. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo CK St Peters Cathedral Nyĩrĩ thaa 4:30. Akahurũkio kwa mũciĩ Rũkĩra Gacame Mahiga location Ũthaya. Agnes Gathoni Marũa koma thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Winrose wa Mũyũ wa Gacũgũ Academy Karati na Nyĩrĩ County. Nĩ mũtumia wa Jack Gacũgũ. Nĩ nyina wa James Gathara, Maritha wa Njirũ, George Kabubei na Eva Mũthoni. Nĩ mwarĩ wa Tigaire George Kabubei na Banse Gathoni. Maciaranĩirwo na Wanjĩra, Mũmbi, Gathigo, Waitherero, Wangũ, Ngarĩ, Nyokabi, Nyaitũha, Mũtigaire wa Ngũ, Chege, Ndegwa, Arĩci na Nyacomba. Nĩ maramue wa Wangũi, wa Mbũi, Atigaire Nyagũthiĩ na Kaguma. Nĩ nyaciarowe wa Waithĩra, Emmanuel na Irene. Nĩ cũcũ wa Side, Sara, Kenothia, Gacũgũ, Prudence, Rena, Jasmine, Njoki na Wanjikũ. Mwĩrĩ ũkautwo Jamii mochari Karatina Juma mweri 3 wa Dithemba thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Ragati Primary ahurũkio gwake Ragati. Family na arata maracemania gwake mũciĩ thaa 10 mahoya na kũharĩria mathiko. Winrose wa Mũyũ ũroma makwega kuraga. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joshua Mũrakaru Nganga. Nĩ mwana wa Tigaire Jonathan Nganga Njũkĩ na Esther wa Gũthi Nganga. Nĩ mũthuri wa Purity Nyagũthiĩ Mũrakaru. Nĩ ithe wa Mũrugi Mũtigaire Mũragũri Nduta wa Njirũ, Mũteithia na Esther wa Njĩra na Mbũrũ. Nĩ guka wa Wangũ Anthony, Joy, Justina, Ephraim, Yvonne, Rose, Precious, Purity na Jaden. Tũcũkũrũ twake nĩ Jonathan na Aora. Aciaranĩirwo na Redia, Charity, Huja, Atigaire wa Njirũ, Nyateto, Nyangara, Ana na Njũkĩ. Mwĩrĩ ũkautwo PCA Tũmũtũmũ mochari Jumamothi mweri 3 wa Dithemba thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gakandu-inĩ kuma thaa 4. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Joshua Mũrakaru Nganga koma thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Kamanga Gĩcohi wa Kagonye Mũmwe location Ũthaya. Nĩ mwana wa Tigaire Ibrahim Gĩcohi na Teresia Gathoni. Nĩ mũthuri wa Eunice wa Ngarĩ. Aciaranĩirwo na Phyllis wa Ithĩra. Nĩ ithe wa Charles wa Shira, Mũthoni na Mbuthia, Gĩcohi na Mũthoni, Kariũki na Waceke, Mwangi na Wambũi, wa Werũ na Nyambura. Kũracemanio Kenyatta Road, Juja, Kikuyu ACK Hall na gwake mũciĩ Kagonye. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Monarisa Funeral Home. Kabati wa gatano mweri 2 wa Dithemba thaa 1 rũcinĩ.
mahoya na mathiko marumirire gwake mucii Kagonye kanitha-ini wa Katholiki kuma thaa 5. Peter Kamanga Gicohi, koma thayo. Nimukumenyithio gikuo kia David Maina Murwathiga wa mutathi-ini ga Kilocation Tetu Nyeri ni murio watigaire Jeremia wa Njohi na Hananya Gicohi ni muthuri wa Arisi Nyarwai ni itho wa mundu ni Ruce Mukami, Jeremia wa Njohi, Esther Muthoni, Charles Mwangi, Naomi wa Njiro, John Mathenge, Jane Nyambura na Catherine wa Shera. Aciaranĩirwo na Naomi wa Njiro, Reverend Ruce Nyambura, mwendwo-nĩire Rebecca Nyawĩra, Pastor Joyce Wambui, mwendwo-nĩire Njoki, Stephen Wambogo na mwendwo-nĩire Royce Njeri. Kũracemanio Blue Springs Hotel, Thika Road thinacara hwainĩ na gwake mũciĩ Mũtathi-inĩ Village, Tetu Nyeri County. Mwĩrĩ ũkautwo Consolata Mathari Hospital Nyeri, wa gatano mweri 2 wa Dithemba thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa IPC Mũtathi-inĩ thutha hurũkio gwake mũciĩ Mũtathi-inĩ Village. David Maina Murwathiga, koma thayo. Nimukumenyithio gikuo kia John Gicohi wa Kanyi ni murio watigaire Kanyi wa Mũngatho na wa Njĩra Kanyi ni muthuri wa Veronica wa Ngũi na Regina Mwihaki. Aciaranĩirwo na mutigaire Amos, Esther, Margaret, Joseph na Hana. Ni mũrũ wa ithe na atigaire wa Njeri, Mwangi, wa Njiko, Gĩcũrũ, Gicohi, Nyambura, Nduta na Wamani. Ni ithe wa Ani wa Njĩra, Martin Maina, Catherine Wambui na Joseph Njuguna, Haruni na Magdalene wa Ngũi, Faith wa Njiko na Peter Njogu, Maureen wa Njĩra, Caroline wa Njogu na Peter Boni wa Germany na Samuel Maina. Kũracemanio gwake mũciĩ Mairũ Nyahururu na Bread of Life Academy Kitengera. Mwĩrĩ ũkautwo Pope Benedict Hospital Mochari Nyahururu wa kerĩ mweri 3 wa Dithemba thaa 3. Mathiko marũmĩrĩre gwake Mairũ Nyahururu. John Gicohi wa Kanyi, koma thayo. Nimukumenyithio gikuo kia Ruthu wa Njiko Ng'ang'a ni mutumia wa Daniel Kuria Iguku ko ni thogoto Kikuyu Kiambu County. Ni mwana wa tigaire Ng'ang'a na Margaret Wambui. Aciaranĩirwo na Sera Mweru Muhu na mutigaire Njau. Ni nyina wa Sera Nyokabi na Peter Njung'e, Susan Njeri na Julius Mathenge, George Iguku, Ng'ang'a na Wairimo, Njau na Wanjiko, Kihara na Njeri, Kimani na Nyawĩra, Kariuki na Njoki. Ni cũcũ wa Ruce Ngotho, George Mathenge wa USA na angĩ. Ni aretĩtwo maitũ rĩa kerĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Thogoto nduka-inĩ, mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo PCA Kikuyu Hospital Mochari Jumamothi mweri 3 wa Dithemba thaa 3. Mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa PCA Thirime thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake na Shudasha Kikuyu. Ruthu wa Njiko Ng'ang'a, ũroma makwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Margaret wa Njiko wa ithaka wa Oboi Village, Kaja Makiru Thia Murang'a. Ni mutumia wa Josephat wa ithaka Menungo. Maciaranĩirwo na Wambui Mutua, Macharia Muruga na mutigaire Mugenda Muruga. Ni nyina wa mutigaire Stephen Menungo, Joyce wa Ngũi, Jane Jabi, Ani wa Shohe, Eunice wa Mbui Uhuru Market na Joseph Muruga wa Route 23 Outer Ring. Ni cũcũ wa Banis, Shiko, Jedi na angĩ aingĩ. Ni nyina Muthoni wa Kĩarie na Gakure. Kũracemanio Munyaka Paramount Hotel Tirumu na gwake mũciĩ Oboi Village. Mwĩrĩ ũkautwo Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital wa gatano mweri 2 wa Dithemba thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Oboi. Margaret wa Njiko wa ithaka, koma thayo. Nimukumenyithio gikuo kia Ruce Nyambura Gaco kana wa Batia. Ni mwana wa tigaire Paminas Kamau na Virginia Nduta. Ni mutumia wa Josephat Gaco Batia. Ni nyina wa Esther wa Njeri, Purity Nduta, Rachel Njeri, Michael Batia, Diana wa Njiro na Paminas Kamau. Aciaranĩirwo na Jane wa Njiro, mutigaire Royce Njeri, Agnes Muthoni, Faith wa Mbui, Martin Kang'ethe, Fauru Mukuria na Esther Waithiki. Ni nyaciarawe wa Beni Mwangi, Michael Maina, Teresa Muthoni na Rina Muthoni. Ni cũcũ wa ciana nyingĩ. Kũracemanio gwake Yego Gĩkũi Gĩkũra Village na Jemedari Restaurant Kangĩma.
mwere ko tokange ma funeral home Jumamothi mweri 3 wa Dithemba thaa 3 igogona rigakorwo kiaro-ini gia Gikui primary thaa 3 thutha hurukio mucie Gikura village Gikui sub location yego kangima Ruse Nyambura Gacoka na Wambati akoma thayo. Nimukumenyithio gikuo kia Danieli Mukira Githaiga ni mwana wa tigaire Githaiga Buthia na Wambui Githaiga ni muthuri wa mutigaire Veronica Muthoni Mukira kana Wadia ni ithe wa Mwangi na Kimotho aciaranirwo na mutigaire Buthia Githaiga Maria Wangari na John Wanyeki ni muru Muthoni wa tigaire Gacone na Kanuthu kana wa Magoci ni maramue wa Maina Gacone Wambui wa Ithaka na Rainas Gacone ni ciciara we wa Jane Wanjiku Kimotho ni guka wa aige kuracemania gwake mucie Turaga Silver Mine Hotel Nairobi na mucie kwa Morio Utawara Nairobi. Mureko toke You Funeral Home Thika Road rocio wa gatano mweri 2 wa Dithemba thaa 1 mahoya na mathiko marumire mugundaini wake Turaga Village Turaga Sub Location Kinangofu Sub County Nyandarua County kuma thaa 5. Danieli Mukira Githaiga koma thayo. Nimukumenyithio gikuo kia Naftali wa Weru Gateri wa Itondo Village Shehe Sub Location Mathira Nyeri County ni muri wa mutigaire Gateri Kaniaru na Redia Nyaguthie ni muthuri wa Miri wa Sheke ni ithe wa Nyaguthie Gathoni Gateri Muriuki Wanjiko Wango Gathigia Wanjiro Musheke na Mwai aciaranirwo na Wanjiko Gakuhi ni ciciarawe wa Mathenge Mwaniki Teresia Beatrice Joseph Diang'ui Maina Jacinta na Caroline ni muru wa ithe na atigaire munene Gateri na Wanjiko Murigo ni atiga tuguka na tucukuru tuingi ni kuracemanio gwake mucie Itondo thaa 10 mahoya na kuhariria mathiko mwiri ko Karati na District Hospital Mochari mwambiririo mweri 5 wa Dithemba thaa 2 igogona ria mathiko rigakorwo PCA Itondo Church kuma thaa 4 thutha hurukio gwake mucie Itondo Village. Naftali wa Weru Gateri koma thayo. Nimukumenyithio gikuo kia Elijah Muiruri Mwangi kiria kionekire kiumia mweri 27 wa 11 ni mwana wa Maiko Mwangi Macharia na mutigaire Damaris wa Boy Mwangi aciaranirwo na Julia Jerry Peter Macharia Stephen Gure mutigaire Miri wa Njiro Daniel Kimani na Ruse Mwangi ni muru wa ithe na mutigaire Simon Macharia ni muthuri wa Pauline Wanjiko wa Inaina ni ithe wa Jerry Blessed Mwangi na Favor wa Inaina. Nyoba na rata maracemania kwa mucie Mukango Ithanga Village na mucie gwa ithe Huruma Gate Nairobi mweri ukautuo Githumu Mochari wa 3 mweri 7 wa Dithemba thaa 3 mahoya na mathiko marumirire kwa mucie Mukango Ithanga Village Kandara Sub County Murang'a County. Elijah Muiruri Mwangi koma thayo. Nimukumenyithio gikuo gia Stephen wa Gereka wa Inaina ni murio wa Frederick wa Inaina na mwendwa ni Felisa Jerry wa Inaina ni muru wa nyina na George Githuka Royce wa Irimo Dorcas Nyambura Fauro Muchai na John Kamade ni mama we wa Rowari na angi aingi andu a nyumba na arata maracemania kwa mucie Kirwara Mafae Village muthenya kwambiriria thaa 10 cia hwaini ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko mwiri ukautuo General Cargo Funeral Home Thika rucio wa 5 mweri 2 wa Dithemba thaa 2 cia rucini mahoya na mathiko marumirire kwa mucie Mafae Village Kirwara Gatanga Sub County Murang'a County kwambiriria thaa 3 cia miaraho. Stephen wa Gereka wa Inaina koma thayo. Nimukumenyithio gikuo kia John Baptist Mwangi kana munene kana Mijire JB ni muthuri wa Ano wa Geci Mwangi ni ithe wa Scholastica wa Njiro Veronica Okoth wa National Treasury Claire wa Ngui wa Kivigoti Adromaina wa Kitale na Dominic Mutua wa Kebs maciaranirwo na Margaret Gathoni Gathaiga George Karafa Macharia na atigire Catherine Mirka na Magdalene wa Ngui ni murio wa Adromaina Mijire na Beth wa Njiro aiturare Dimaini ithe Muthoni wa Juma Modia Dan Okoth
Nyabrana Joyce Waja, Gukayo wa Wesley, Bonita Kenyua Wageshi Munene na Geigi. Mwiro karuto jamii hospital Karatina muthenyo wa Jumamothi mweri 3 mweri wa Disemba thaa 3 ya rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo kanitha-ini wa Gatina Catholic Church na mathiko gwake muci Gatina Farm. Huruka thayo John Baptista Mwagi. Nimukumenyithio gikuo kia Mathio Were Onyango. Ni murio watigaire Maria Zuwere na Marisera Makoha. Ni muthuri wa Sarume Nekesa. Ni ithe wa Father Dominic, Patrick, Anastasia, mutigaire Kevina, mutigaire Marias, Gertrude, Domitira, Anthony na Marisera. Aciaranirwo na Michael Were na Teresia Were Abugoma. Ni ithe muthoni wa Grace wa Jirondongo. Andu a nyumba na arata maracemania gwake muciĩ Gatua Nyaga Mukawa Village o muthenya ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo General Kago Funeral Home Thika muthenya wa Jumatatu mweri 5 uyu wa Dithemba thaa 2 cia rucini. Mahoya na mathiko marumire gwake muciĩ Gatua Nyaga Mukawa Village Farainya Thika East Sub County. Mathio Were Onyango Komathayo. Nimukomenyithio gikuo kia Meredu ta Muthiga wa Gitathi-ini Nyeri County. Ni mutumia wa mutigaire Muthiga Kenothia. Ni mwana wa tigaire Gitao na Wanjiko. Muiriwe wa Edonire Mobi Muthiga wa Bui wa Jeri Ann na Wanjiro. Maceraniro na Karigi Jere Nyaui Modia mutigaire Muiruri Edonire Jeri Mobi Joki na Nyaui. Nyina wa Nyashira Masinota Batia Wanjiko Wagoi Goge Jeri Wagarina tigire Gitao na Muiruri. Nyashira wa Telesa Lydia Wagoi Wanjiko na Nyathuta. Ni muthoniwe wa Mucoki Elija na Muthoi. Shushu wa Duta Muthiga na angi. Mwiru karutwo Nyeri Provincial General Hospital Mortuary Jumamothi mweri 3 mweri wa Disemba thaa 3 rucini. Igongona rigakorwo Gitathi-ini AIPCA Church thaa 4 rucini. Thutha mathiko marumirire gwake muciĩ Gitathi-ini. Komathayo Meredu ta Muthiga. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, bub. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Mkundiala lajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa. Lugha tiso unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Waibira. Kiwano gerero go. Nimeenda kuona kaburoti wa John wa kwaranguriire. Nona kae gukerevara. Kota igwete horo wa Zani Properties. Ni ndia miguda. Na kuri marakwenderia kwina mae, kwina thitima, kwina kanitha, kwina macukuru. No wana haha Thika. Nyita barabara ngari tarudi. Heto kana address. Hau heta go Sarama. Naguo mugondo naguo. Depote baite. Miguda turamendagia na thogora wa ciringi 660 ma 50. Riu turamendia nake 660 edano. Kare ure. Tungimonera ko. Ndwarie na aria nene hari. Ithuĩ twetagwo Zani Properties Limited, koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis, na ũtũcerera wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri tigũte.
Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Silver Seed Properties Ruma kureheire Victory Gardens Phase 2 Matu no dakika 20 kuma Matu Town na kilomita 3 kuma Masinga Town ni kudu gukurite wega tondu neighbors niwe metereire kwina maina thitima teri na guoni uria mutune na brotishi cia kwina mathukuru thibitari ya Masinga level 4 na makanitha no shiringi 150 na no urihe deposit ya shiringi 70 balance urihe na mieri na tuhorere 0711082223. Silver Seed Properties, a name you can trust. Kabuni yenu ya Madadi Moto na menyine mwaka wa 2021 mufago wa kujulithia Madadi Motors ni udeithĩtie muno to kiria nyitaga o mweri nikehotithagia uteithĩria family na mahitaji ma irio na matigari tugeka tũndũ tungi andu ara maranjerera kahinda gaka ingimera maingire Madadi Motors tondu hau ni uteithio ri hasa andu ara marathie retire mundu wa invest Madadi Motors na ndakarigire onawe angikorwo wi Lamu ni tucemanie Breeze View Hotel Mpeketoni Jumamothi ya mweri 3 Disemba kwa jia 3 cia rucini. Hauhora makeria thimu na 0798000111. Madadi Motors. Vuka Lands Limited reu ne tukureheire brot cia 40/80 Malaba weteithie hakuhe na Varsity Aim School na Christmas offer ya shiringi 600. Brot citu ire kundu gukurite na kwena mabataro mothe ma muingi ta mathukuru mai na thitima. Brot ci ire o kilomita 4 kuma Thika Super Highway guthie site ne o muthenya hatari marihi. Tuhurire thimu 0712384384 kana 0742522522 kana utusherere T Plaza Thika Town. Rere deadline ya biashara ciothe gukorwo na machine cia ETR iria njeru hakuhe gukinya. Horizon Sharp Technologies Kenya twina Teams ETR machines hetukie ni KRA twina type A, type B na type C. Wiheke wigwatire yaku deadline itana kinya. Tukoragwo Nairobi barabara-ini ya Kimathi Street, Kimathi House second floor 205 room 2 na 3. Thimu ni 0721249579. Email ni sales@horizonsharp.com. Website ni www.horizonsharp.com. Tugetikira ni Joy Kinyadisha. Ni ndirenda kumenya kana ngudiru nawe kana ni pragia. Oh my god. Runira kwa kide. Kawatawira runa huko. Mutema rutago kui? Iristi. Shosho. Shosho. Shesheni ya iNooro TV. Niĩ ndaigua maundu mothe. Tathikiriria Shali, niĩ nĩ ngũmenyaga atĩ we nĩ ũranjigua. Na nĩkĩo niĩ ngwaragia na hinya nĩguo ũnjigue wega. Na njigue mwe.
thigari ci haha ukatuthie undu tocio wathie na mbere no mutino thutha wa mutino no muhaka thigari ciuke nigetha morie ciuria mamenye niki no wetagwo Charlene haha nini Charlene eko mahira ahana atia we ICU mena ndagitari reke nyingire aca we ndukaingire thiini ndagitari atigirie atwira tutikaingire thiini mahira ni arathondekwo tohota kumagia ni wewe njitagwo Prita Dr. Prita Arora aca nie ti ndirathondeka mahira nie ndi ndagitari wa mahindi Prita Arora nowe Prita uria auma ho mutino ucio gwikika Inspector tathikiriria Inspector aratoria uguo niki no muhaka tuthie nawe ceceni ya borithi ate athie borithi niki ni undu wa ki munene ndirarega ni nyuma haria mutino wikikiire uguo noguo ingiuga na oguo noguo nguga twathie borithi riu gitumi ni kiriku gia kundwara ceceni-ini ya borithi tutirathie nawe ati nigetha wandikithie statement no we nuwonirwo mutino-ini ucio ni uyu Charlene Rudra eterera hanini uruga ati Charlene ni muira riu we ukite guku nigetha uria ciuria ciegie mutino uraigirira mwari wa maitu niki nie ni ndeta munene uyu wa thigari ate ni andu haki tundu nie ni nyonire na maitho makwa Prita agikia mahira ngari-ini ate nie ndina mana ni ndiramenya ati Prita arenda kuraga mahira nyuma hau ndimuonire na maitho makwa na njira nguhi nie no nie muira wa ndeto ino kuhana ate iretu mai munene thegio Girish kariki mami niki muri amaku niki ndakinyete Shakarani Prita ndakinyete niki atakinyete agiriire gukorwo guku Karani no amukinyia kiwanja-ini kia ndege shushu ni ndamukinyia tokorwo ndagika eno endege inywe mutikamake wona akinya ni ekuhura thimu Karani mahira ni onire mutino ati ona mutino riu ari thibitari Charlene niwe mutwarire tutiuya hana atia nie ndiramenya ni undu wake ndirona te mwega ndagireirwo gukorwo uguo shushu horera reke thie thibitari reke nyambe hurire Charlene oisha thimu ndiri mwaki reke ngagire chaja Nasta negeradia failo yake nyandike uria hana tondu ndaramenyeka wega na riri rehe mutungi wa riera haha na icio ndao cirehe hakuhi yoha we ikigatuma ukire amba ukome ndagitari hena undu wa bata muno ndirenda gukwira kiu nie ni njui ureciria ati nie ndina guthwa ndi sawa no nie ndi sawa ndagitari ni gwitua ndiretua no riu ni tondu muturire wakwa wi hatikaini ndi thina-ini hena mundu mwiretu urenda kunjuraga etagwo Prita ati Prita Arora asha Prita Arora ni ndagitari mwega muno ona we nu ukurehire guku thibitari angikorwo nduranjitikia no sawa we ona ndukanjitikie no ndirakwira uhoro wa ma riu Prita arenda kunjuraga na nikio ndi guku nie riu ni ndirabatara uteithio waku wona wathie umere ndi muguthe muno na no muhaka njikare guku no utingiotekeka we nduri na thina nie ndingireka uikare guku thibitari ndagitari ndaguthaitha riu nie ni ndihariirie nguhe
kiria giothe ukwenda mbeca tarora niĩ ndikũhenania ndagũthaitha ndeithia ĩka ũrĩa ndĩrakwĩra ndagĩtarĩ warega gwĩka ũrĩa ndĩrakwĩra gũthiĩ na ndĩyũrage nĩkĩ ũrauga ndagĩtarĩ ndagũthaitha ndeithia kĩrĩa ndĩrenda wĩke no kũreka njikare gũkũ tondũ ndĩ ũgwati-inĩ Rita akoragwo athũire mũno gũkũ thibitarĩ nĩ kwega nĩ njũĩ nĩ nguona ũgitĩri rĩu reke njikare gũkũ ndagũthaitha ndagĩtarĩ ũrenda njĩre andũ wĩ mũrwaru na ũrenda ngũreke ũikare thibitarĩ ũrenda henanie ũrenda gũthiĩ na mbere gũikara gũkũ gũtingĩhotekeka no ningĩ hena ũndũ auga ũhoro wa kũnengera mbeca haya no sawa ũranengera cigana na ũmenye ũyũ nĩ wĩra mũnene ũrenda ndute no nginya ũnengere kĩndũ kĩega hatirĩ na thĩna ngũkũhe kĩrĩa ũkwenda na ta ũrĩa kũrĩ mũtũrĩre waku wĩ hatĩka-inĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga gũikara thibitarĩ no hena ũndũ ũmwe niĩ itaranyita kwaria ma niĩ ndĩ mũmaku Pritarora wĩna ma akwendaga gũkũraga we wĩna ma ũndũ ũcio we nĩekire ndagĩtarĩ Airwave Properties Limited tukureheire broti commercial cia 50 by 100 Juja Township ritha na iNooro Waimathika Superhighway Rabini ya kuma Juja guthie Gatundu na broti iriganite na University ya JKUAT kama kawaida akombori a nyumba Juja makorago metereire wake maigire na rent nejaga no wake commercial flats hostels go downs kana okiria ogieda tusherere ofshide shito Unicity Mall first floor kana ofshide ito ya ihinda mugodaine horathimo eyo screenine Airwave Properties Limited mugoda ne title unga nyororo ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sharaha premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. Gituma mbere ihatotiga wili yake onanagia maaminike next of kin wa indo cia gituamba yombe kiate yo thimuri nyina akara ahurira ngutware kuri we ndagusave handu we ukani expose ate nyina akara to bitithia wero riko ugura to thiururukia ta ciana eto ciana tuwe fareno urona haha niyo irekirora mine thirikari niyo etagwo na nyuki Rumuruti Road. Nituthondekete mafara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Kenera ngothi yaku riria ugucemania na andu thigũkũ ĩno ndũgethumbũre rĩngĩ nĩ amu Fetch Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andũ kũnyoroka na kũnina thundo dark spots ona gũkũria njuĩrĩ na rĩu me Mombasa harĩa kanisani roundabout kũng'ethera Memon Hospital duka namba 3 na thimũ nĩ 011 4699498 na Ikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2 namba nĩ 0740 157 Nairobi ni Spa Mall first floor shop F12 namba ni 0768 151 505 Fetch Organics.
wĩgwatĩre broti ya 40x80 mwena wa Thika Mũthara na ciringi 650 peke yake. Broti ici ciĩ kilomita 9 tu kuma Thika Superhighway opposite Mang'u High School. Gũthiĩ kuona broti ici nĩ o mũthenya. Buku site visit kũhĩtũkĩra Wambui 0717 500 100 kana kũhĩtũkĩra Wamuyu 0740 333 888 kana ũtũcerere ofici-inĩ itũ Maisha Heights, Thika Town. Tunza Realtors, inspire, prosper, own. Iga ugima wa mwĩrĩ waku wega thĩinĩ wa Uria Ndagĩtarĩ. Losses nĩ itumaga andũ magĩe na wounds. Ciumaga relationships itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kũnogora mwĩrĩ waku. Mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Uthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya Uria Ndagĩtarĩ thĩinĩ wa View Sasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703 254 254 for bookings. Waedu uri oturona na irofi migunda no kugayanu eragayanu netuthie kundu ni guko karibuni na gugikinya ateren riria thiguku yakuhereirie tukiruta ofa ngũrani haria weka booking turakuhe murime murianira na andu aku tondu thutha wa kwendia njuje phase 1 2 nginyagia phase 36 riu guku turi ni phase 37 kwena zitima perimeter fence ni ibanake etereire muriganie na guocorare ni gutinangia nginyagia 795,000 only. Tucerere roiro kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupikiwa unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Grade Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*345# to get ungamo la dhambi. Munene oni arahenania ogwo tiguo guthire ni ndina muikia ni mwene daga balance ndiye ni atia tatareke hanini reke negumera inspector mwari wa mwitu araria ma ndirakwira mari huwe gutire mundu aikirie ona niwe uma hakuhe kuringwo ni kirori kiu hende muikanirie na ndamuhonokia nigetha ndakaringwo ndirauga ma kirai inywerĩ muno we Prita Arora undu moru ungigeria uhanikire mahinda ni ndakwirira ati ndigũkuohera ndukende kumenya maundu maria nie ingika ni kaba ungihoya
Mahira hone na acoke muciari mugima. Kwaga oguo umenye nie ndigakuohera. Niki kiratuma uge maundu macio ti mama. Nyuma hau nindioneire na maitho maya makwa. Tikite undu. Munene andu ani maraenania. Reke ngwire Prita araria ma inspector. Mwiritu uyu ni gukuhenia arakuhenia. Riu mwiritu uyu gutire hindi aragia ma. Ahenanagia na kahitithania andu. Naguo niguo arageria gwika. Araigirira Prita. Tarora, ithuĩ tutiraigĩrĩra mwari wa nyũkwa na tutiramunyita. Turenda tuthie nake ceceni ya borithi nĩguo tuthie na mbere na ũthuthuria. Ningĩ ucio nduma mutino. Ndagĩtarĩ ahana atia? Niĩ no nyingĩre thĩinĩ ndĩmuone. Tanjĩra ahana atia? Tarora, kwa ndagĩka ĩno ndaraigua wega, no nĩ akũigua wega. Ndagũthaitha nyingĩre. Ndagĩtarĩ, ithuĩ nĩ tũrenda kuona Mahira. Hena bata mũno twarie nake. No tũmuone. Mũnene nowe, ũngĩthiĩ kũmuona, inyuĩ angĩ mũtingĩhota kũmuona mwĩ hamwe. We no ũthiĩ ũmuone. Thengio mũno. Mũnene, no njarie na Mahira tondũ nĩ aramenya kĩrĩa gĩkĩkire. Nĩ njũĩ nĩ ekwaria ma. Nĩ ũkwĩra niĩ ndinamũikia. We, egũkwĩra maũndũ mothe marĩa mekĩkire. Nĩkĩ ũrageria kuuga? Nĩ arakũigĩrĩra? Angĩkũigĩrĩra nĩ ũndũ wake? Aca mũnene niĩ ndirahenania. Ũyũ nĩ arahenania. Mũnene, ndũramenya gatagatĩ gakwa nao nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Na Shadini angĩona kanya ga kũnjigĩrĩra nĩ njũĩ gũkahũthĩra wega. Nĩ njũĩ, nĩ ũrona kwĩna ruo rũingĩ haha. Na nĩ njũĩ matũrĩte mehĩtĩte. No ndĩna ma nĩ arahenania. No Mahira nĩ egũtwĩra ma. Koguo nĩ ũndũ wa bata twarie nake. Reke tũnyingĩre. Aya, we no wĩingĩre. Nĩ ũranyita maũndũ marĩa ũrauga? Kaĩ Shadini akwĩra atia? Mũirĩtu ũyũ nĩ ekũgeretie kũraga Mahira, nawe ũramũhe rũthathi akamuone. Nĩkĩ kĩũru nawe mũnene? Ui Ngai, nyingĩrĩte thĩna-inĩ mũnene hatarĩ gĩtũmi. Wona Mahira arega kũnjarĩrĩria ngũkorwo thĩna-inĩ mũnene. Ta njĩra mũnene, ũngĩmũhe rũtha ingĩre nĩkĩ? Madam, ithuĩ twĩ thigari, ona ithuĩ nĩ tũrĩ mĩhaka. Nginya mũndũ atuĩrwo, tũtingĩkorwo mwena wa mũndũ kana tũgerie kũmũigĩrĩra. Angĩkorwo wĩna thĩna nake na nĩ ũmũthũire, nĩ thĩna waku. Nĩkĩ ũrenda twĩke maũndũ marĩa ũratwĩra twĩke? Prita, no thiĩ wone Mahira. Nĩ thengio mũno. Na ti atĩ nĩ ũndũ tũrageria gũgwĩkĩra. Nĩ wĩra witũ tũraruta. Ningĩ wĩna ndagĩka 2 tu cia kwaria nake. Thutha wa ũguo tumane thutha nginya ceceni ya borithi. Oi Ngai, nĩkĩ kĩũru? Kũrathiĩ atĩa? Karĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Ithuĩ tũkire gũkũ nĩguo tũhonokie Mahira. Na rĩu handũ ha ũguo nĩ Prita wanyitwo. No Ngai ũyũ ũrĩa Mahira ekwĩra borithi. Mahira, ndagĩka ĩno ũraigua atĩa? Ndĩ sawa. Nĩ ngatho tondũ ndĩ muoyo. We ndũkamake. Nĩ ũkũigua wega. Twakũrehe thibitarĩ ĩrĩa njega mũno. Na ndagĩtarĩ nao nĩ ega. Nĩ megũgũthondeka. Ica ikuhĩ nĩ ũkũigua wega. Tondũ nĩ marakũrora wega. Mahira, gĩkĩ to kĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njũke. Na nĩkĩ ũrenda? Thigari nĩ moka. Niĩ rĩu ngwĩciragia mokire mamenye mũtino ũrĩa ũhanĩkire. O ta ũrĩa thigari cirutaga wĩra. No tiguo meka. Nĩ ciũria manjũria. Mahũrĩrwo nũ? Nĩ Shadini metire. Ndũgetĩkĩre niĩ njoe ikinya ndica.
niĩ ndirenda kũmenya kana ngũndiru nawe kana nĩ pragia. Oh my god. Runire kwa kide. Kawata wira ruta huko. Utia maruta hapo kui? Iristi. Shosho. Shosho. Who is Diana? I'm the firstborn in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development, hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. Is what? People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ni shesheni ya iNooro TV. Nini bwana unatushunguza hivyo? Ndio unataka ni huko. Utulie mweleko. Ndi mweli. Utuirie ndoi. Wondo biya mwele yako gore. Ni ugugire. Ma thia kwa gore na thi county. Tutino na mweli. Kimanino akiongerera kiiba kingi riu. Muratuthiurukia ogu ni undu wa ndu muratutue ciana. Ututhiurukia uratuthiurukia gututhiurukia. Nini mwatukani uguo? Yani ona nduna uma na uria urari tondu rabarota kote biu. Kim. Abani murega. Atenyino karora turutithia wira uriku. Ugura to thiururukia ta ciana etu ciana tuwe. Guti wira ndiramurutithia.
ndatangathire ngiuga hamwe na mwende umuthi kiroko mugoka rucini tene riria marateire nyina nigetha muke muthie nani gucina gituamba mumaku riu nika watuire gituamba ni waku wikage oro kwenda nake uwika tambonjere bau muranegera ne munyaka mwenda gwo mwakora itadhiete Mombasa ndathi na baadhi ya hoine gute muhu orugo una ndena nginya marwa ya kurungamia ero tekabebwe ati Mombasa we abotumie marwa ni yao yaki ucio munengerire marwa ti mundu muge number 1 ne wakiri feki okinya koni aramuhengire number 2 ingiuma bada ya kunengera marwa mungiukire kiroko wakiri arigirokire gukonengera marwa in the meantime kuti kundu mungindwa ona mwiko na bahasha ithatu ciumanite thutha ate tacokera ringi ate wanjira ate athiete ko Mombasa ite Mombasa gute muhu wa gituamba muhu wa mwana wakwa onama karoke na kunyambe nyonyambe acha ikena ko ukago nikire kule ngai tuambole wako mutioke samba weka ati Sisi na mivango terereka. Wewe unaenda kwa huwa nawe. Wikate ndije mungu muga wasere kwa tukabethie mungu. Asa. Maka imondo ndo makemenyaga. Ite imondo therire. Ketie mwiguru ketie mumenderie guoya. Ati ne atirite ni racinire. Mwaivongirwa ni mubethie. Tukwigurukia. Gituamba ni murwa maito. Kwea akurite wenga. Arekete gutera twa ndo awathia. Ambirie nundu ni mutumia wake ni nirekaraga nake. Nikio gutwira tatu ndo wao. Munjaithie muona munjaithie ikura ni mutumia wake ni erire. Ti uguo gituamba ni murwa maito. Ongene ngirumiriria maundu make. Magesa. Ndi tokwe mai. Tu involve te ando wao. Nendo hii. Riu rio ane agiria gwiciria ti ndogo ni mu involve we tawe. When was the last time wego ku miaka ana ni bakuve menini were? Ndundie githonjoke ringi. Ndinauga ndugacokeria mwico wa ukite ava nundu wa thina utai mbeca tugutethi ukive wambia ugithio kinyuke nina ndaino ni vende wecokie tha cienge kwambia kungairie nundu wa mbia video na iguo murwa maithu guku agituambura wakwa guku ni kunguka gwikara guku na ni kungekaraga kau kamubiki gake gatenjui kanyonete ngithituka guku ni kungekaraga ni tukuonana nako Vaniyo kada mwithambo guta mwithamba tasama guku ni kutoka gwikara ta Daino wekua no no agwo gitumba daibo kyo ga kindu guku ndungiga no anga ndetagwo Wanduro unless my name is not Wanduro yani weka ni wewe
Guteka ni ugutu kutheri. Gutiki ndu mugukua guku. Wa? Mandu matiria gogo na kubanga wenga. Ini vo vandu. Magesa. Mami. Ani ki utatwira urengi gituamba gwite. Magesa. Mami. Gana na nyino akaro. Nyino akaro. Ndakwira atiriri. Ona wo muciarutani. No gundirigwa mukonyo kinjokotha. Ni undu wa mwana ucu wakwa tigituamba. Onawe ndugakinya mbirirani utemucagu guo ranjaithia ati ni mu wagituamba kuroka gwikia ku eriani nditemonu mwana ucu wakwa ndirona kimba giake guti kindu giake ogu ndingi menya baria kiri wanu awacwira indo cia gituamba no batina thina onawe ndugakinya mbirirani utemucagu guo ranjaithia nigu ndakwira nona maku na magakonio nigu ndakwira wiguo asumetho ndirarira ni ndagwikirio ngai magicoka tuthi twagutikira ngai Kim. Piga geti re. Piga geti. Jamani. Nenda kumenya murorania kina tabe. Nĩ tabi ũtoĩ kana nĩ kĩrĩa mũrorania ũtoĩ. Ngamenya ndewa. Haya, uka. Uka. Kĩmani gũkũ nĩ gwakwa nĩ njũĩ kĩoro gĩkĩega na gĩkĩũ. Na ndirakũria ũhoro wa tabe itoĩ. Fungua. Hingũra. Kĩmani rĩa mbere. Kĩmani rĩa kerĩ. Kĩmani rĩa gatatũ. Fungua. Korea ni kukeruka maundu mariku. Kĩmani kayo huguyaga. Amotige kunigena kwa kumweka. Jeterera. Na nĩngwĩraga maita marĩa maingĩ kĩndũ pete kaci Kĩmani gatũma wendie nginya thiri ĩngĩtũma wohwo tũre njera kaĩ ũtendete nĩ ũndũ wa mbeca mbeca nĩcio ciendirie Jesũ Kĩmani. You cannot love money that much. Rĩu tũrona nĩ tũkũmũruta kũ kĩndũ kĩnini mbeca ngirinya nĩ mbia cia kuga ũndũ ũngĩtũma nginya wohwo. Ũtinde ũkĩnegena kuga maũndũ maya mothe nĩ warehe. Tumia biũ ndamũragia gatwa mũragire nawe ũtangĩmũtwarire kũnyua nĩ kwĩhĩndĩ waigua akĩaria ũru. What? Tũkũmwetha nawe na no nginya ũmwethe no muone and I'm promising you no nginya tũmuone tũrĩa kũmuona ujue kũrĩa utarara nĩ ndũ tukemwethe tũkũmwetha tondũ ndiragwĩre Kĩmani me I'm not ready for prison ndirĩ handũ ndenda gũthiĩ njera. Jehova teka atĩrĩrĩ no nginya twĩbange rĩu no nginya tũmuone ũndũ wa mbere nĩ kũmuona bara gũthiĩ nayo twarĩkia kuma haha gũthiĩ ũguo wambatie ũguo ũmwethe na makinya ta mbĩa ũcoke nani nyite haha ũguo ndĩmwethe uke nake mũgima kana mũkuo wahota kũmũringa mumanie no thimũ no nginya coke haha nake oke haha ũndũ atangĩaria. Kĩmani wanyita hai Jehova nĩkĩ ndahĩtĩirie mũndũ nakĩo tondũ tanjĩraga tiagwe twarithio ũkenda kũnjũraga atĩ mũndũ ũkĩrĩa mũgima ũguo kĩroko ũcoke ende kũnina ũguo ta ngũkũ niĩ Kim nĩ ũkũmenya wathaka na mũũru ndakorwo kũmbunda ũnjathimũre
reke ndĩhoke tunaingĩra thimũ-inĩ yakwa tondũ kĩrĩa ndakorwo hĩ haha ndakwĩra Kim we nĩ ũkũmenya njĩtagwo Tabitha hĩndĩ ũkũmenya we wanyonete ũtukũ na toci we wathire atĩrĩrĩ ira karori oinĩ ũcio rĩ agĩũka rĩ arĩ mũrĩo kahoinĩ kamwe no nĩ nyina kaũrĩa akĩmenya gwaĩ kũrathiĩ na mbere arĩ na nĩ hĩndĩ Ngai oye nĩ ũkenda kũnjũraga niĩ Hi Dr. Keng'ori njĩtagwo Tabi mũrata wa Wanduro nĩ ndĩramenya gĩtũruti gĩni kũrĩ we kana rĩu rĩ he kĩndũ ndagũtũmĩra hau recording to be precise ndagũtũmĩra hau WhatsApp-inĩ yaku tathiĩ hau ũthikĩrĩrio rĩu tondũ ndĩrenda thĩ yothe hota kũmenya ũhoro ũyũ o rĩu thaa ici kana ti ũguo ndĩramĩkĩra social media-inĩ ciothe Kemani madukajurage tafadhali ndagũthaitha ndukajurage ũraũtheri wani ndĩkaga ũrĩa ũkoraga ngĩtĩka Kemani I swear Kira ndĩtĩ mũndaigua kĩhũra hau Tikereri igua ũrathime hau Kemani tikereri ndagĩke mwe Kemani kumana mo you will be my idigo ke wathi kutha ici cikane Dr. Ngori onagira we idia igwira mako Kimu digo we Tabi niĩ ndũngĩrora wone ũrĩa ndĩrageria gũkaba na nĩ kũni expose wewe wenda kũni niĩ nginya ndakũringa rĩ ũngĩrora ndakũringa tondũ nĩ ũrĩa wanjiguithia ũguo niĩ kũndurithia ngũnengera information na ngoro theru na wanjie kũnjĩra anga nĩ kũgũra anga ndingĩkĩrora ũkĩkanga na kĩndũ ũgũrĩte nga biacara anga kĩ niĩ ũhoro wa biacara niĩ nĩ kũkwenda ndĩrakwenda we ndũngĩona ũguo we the very arrogant Ora de muritu muno ni. Let me tell you. Nido kone de muritu. Dijira huko nina no dakika imwe. Sawa? Very easy. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundiala la jo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa. Lugha tiso unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote, mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together?
Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Priska Gathoni Muya, natoka Nyeri, mpado wa Mkuraini. Niko na furaha sana kwa kujishidia MJP. Hizi pesa itanisaidia kuboost my business. Naomba Wakenya wenzangu waingie kwa hii mchezo, watafurahia kama mimi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Shabiki wakwa njitagwo Charity Waru ni celeb na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa matukũ ma mũndũ rwĩta rũgambi rwa thimũ yaku. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ hihinya *812 *789#. Ririkana iNooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Bado nimuonete. It's a matter of life and death. Sawa. Eo thimuri nyina akara ahurira. Gutware kuri we na kujita boro ni maya. Gutware kuri we whether alive or dead. Mwana na ni ona tondete digere mutha ici. Ona demuri tu muno. No weli haduoni we need na genuine love, real love. Hali we no kugua wana niga kwa information ya go to bring together na no kugua wana. Ojo kejira pole ni wagua wana muno thiku ici. Ngago save hard we ukani expose. Na nie nde ya gusave ndi ure ni ndi nafata nawe no we ndona ni wanora ngua. Kadike gwiciria uru ndigeciria uru weri tanyita irato ciaku na bagi ciaku toya ndingienda gukonia kwananga ndingienda no I will let you go. Akipole Nita wethi no waigua kule kwa utoa information hiyo na kuna thimu yaku tajita ha jira no ndugacokeo umirire yo wakinya hare site ni ri ndungiaga ngari cia kuinuka we othie waigua ni kuguana ni sawa no nawe waigua ni gwiciria horo wakwa wone ure ni ndinafata nawe ni sawa tathie toka enda mwathi. Thank you, Kim. Yewe, ni dira tabodi. Hope ni we sirio hasi. Thank you. Wakinya uhuri. Thank you, Kim. Wakinya uhuri. If you give a little more than you take, and if you try to fix more than you break, if you're the kind who takes the time to help a stranger in the rain, there's a place for people like you.
If you stand up for those down on their knees and lend a voice to those who cannot speak, if you shine a little light, give sight to the ones who've lost their way, there's a place for people like you. I've heard up there the streets are made of gold, and when you get there, there's a hand to hold. I believe when your days down here are through, there's a place up there for people like you. If you walk around with your heart on your sleeve, and if you try to be the change you want to see, keep doing what you do. Up there for people. Ngaka. That is good. Kuchaletia na adimo na ndirakona kai kurathia te. Timu kwea. Riu hodo ade. Maundu matukoretwo tugika nawe he handu koretwo ri careless, and nditurie tukoretwo na chiwakagia na leakage. I'm talking about tabi. Should I go makia? Okay, akumakia niki. Niguo ndeteithia nacio. Jutiga nake. Niki tugwitiga nake niki na ndeto ciothe nacio. You know, you've been careless enough to ginya niwe maundu mothe uria gwathire. How do we handle her now? Tukudu nake ate. Ucio ri ndia kwenda kumakenia kuriho nikimani. Ndukamake. Yake ya kunyitwo asambathe ndeto icio. Nititigagira. We need to be careful. Na tufatie tumenye watu ku deal nake. Lazima tabe apatikane, tumenye watu gwika nake. Mtu ndogo ya ndiramaka. Okay. Ndoke. The other thing, how twarikanire nawe. Twarikane haria ngari-ini haria twa bangagira maundu maya. I give conditions. Na tukiagree. Ati ndubatie kuona mundu ne ona uriku tigani. Na hiyo from the look of thing, by the nimekuja nikaje kufungua mlango na huku nikakuta kumefungwa, nikaenda nikafungua dirisha na nikaona venye mlikuwa mmekaa,
Who is this young man? Ndona ntorebangie na kimwana kinini. Ndagĩtarĩ. Nyonaga ũkĩona arwaru. Ona ũtarĩ ũramatũma rabu magathimwo. Ukamenya marwarĩte kũ. Ũndũ ũyũ ona handũ wa kũhinga nĩkĩ? Ndiye kerimu. Nimemkuta ndamukora in compromising state. Kuti ũndũ ũngĩnjiguithia atĩ gũti ũndũ mwena kĩmwana kĩu. There is something. Acio ũgwĩciria ũrĩa ũkwenda. Wamenye, there are the conditions iria twaheanĩte. Ndakwĩrĩte ndĩna 2 sets of results. Iko na fake results, true results. Na ugo ndĩrona hau ndĩrona ũgĩũkĩra. I'm likely to release the true results. Kumenyeke ũrĩa wekire. Nĩ manjĩta wandũrũke. Tũndituraga. Nĩ makwĩrire ũguo? Haya. Manjĩta wandũrũndituraga. Na maũndũ mamwe matimakagia. Kũrĩ ndarakitikana guoya. Number 1, kũnjĩra ndigakorwo na mũndũ ũngĩtiga weri. Ũrĩa ndũngĩetererwo na ndi nyambe nyambatie mũhu wa gĩtua batie ndenjoke nĩgetha wambie gũtautau. Ndeciragia nĩ ramire gũkũ rĩ tondũ rĩrĩ si mambo tulifanya venye iliendelea venye na ni I played my part. Gũkũ nĩ kũigĩte mũthithũ. I played my part. There was an agreement. Ala, ewetirĩrĩ, hĩndĩ ĩngĩ kiumbĩka mwanga rĩ. Zote nĩcio ici. Ndacithondekire maire arakuire ni cardiac arrest. But before kulete kaje kuruta ũrimũ rĩ kwamba gũkũrora mĩaka ya mũndũ ũmwe athaka nake. Ukaendelea ndio na mũndũ mũthemba ũrĩkũ. Get out of my house. Toka kwangu. Yani wadu unaojekea huko. Umagwa kwa don't waste my time uma. Sawa, nitaenda. But this will not end here. I'm telling you. Hatiri undu gwika. It will not end here. Umagwa kwa. Hey. Odie fio na makinya maku macono ne baka. Nonsense. Halo. Kwareka athũkĩria ũngĩ mũhinga ya mbere. Kwenda natia. Kimanini ndo. Terere kati hau. Tekara haria. Haria no menyeri uguo. Gikara uguo ndeciria nĩ kĩng'ori wiki ĩyo na rĩo nĩ mũguyu. Nĩ ndũgũka ũkanjigĩrĩra njara haha ũguo. Cabi cia ngari ũkũigĩte haha na cabi cia ngari nĩ cigagwo harĩa igũrũ. Kale ndwari wajira hata marigo ya urenda gwetwa ni mwatu kama mundu akata haho kuguhagiriria. Gari ka wosha ni hoka wosh. Kimani ogeru tori moto cio regi gocoke kwa nyingi cagi muno kari thina. Tondra wikirwo ne kihanda gofuta ndecokero gwo ndeigo na Jehova ajarĩrie na kamugambo gaceke ndeciria Kimani no ikare hani getha nguteithie ndio athio urimu goku gwakwa. Who does that? Muthenya ũngĩ wecokere ngonie. Hey, inike kiu. Hey, young man, what are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back.
Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Ungenda kwigera rwimbo ruru ruingire thimu-ini yaku ugwika atia ukuhinya star 811 277 hash no ririkane muciĩ wa iNooro ni muciĩ wa aini othe. Waku kugwe kindu gä kugä å kå ndarä arangi gä rega kwindi å kä nathie nä mwathire Mombasa tå tangä thiä rå kä nacoka tå tingä aba that's good wega well na within the at least ngumenyithia ingi kaundu kamwe twiri nisindo andå kå matetanagia ndwarangie my friend kwina kaishu na within ngakå butä ria må thenya å mwe ona rä u ona gathaa cingä nä vamwe na mami sikundi nangi mami ambatia cumbi muno nukwita maundu tumwe ndangi mwira no nyange gethea ngikuvutiria tondu ni busy kwina issues 1 2 ningutesi one undu wa mbele mami uwe turutu na gituamba mbere ya tutiga wiri yake onanagia gitua mami nike next of kin wa indo cia gituamba nigio kaga ndire nyingi cia gituamba yombe kiate tungini ne gora kuna nenda kukwira ngendaru tukegusanira tutonde kendoi adil kamubango sunu wa mbere ati mami nike next of kin ndori utongare wa gituamba undu wakairi mugondo uyu umutumite wikaritwo na nyomba ino muthe arikia kwenderia gituamba na akireva mse nimbe ciugo warithire
muguna no arivirwe rimwe vitu magitua mbekire ndasipindisha kana ndaragisha transfer ya mugunda kuguna tukathi kwa randi kana tukathie ku mugunda maruta na gwa nao na muthe kutiva no gituamba aitanitwa na mugunda uyu uambe umenye manyita kuguru ndimena tikiri ngwire emera ukwira ukenda tutethania wega bisinu ise nyakari mno adire meno kigwa athia ukire athamire guko teko metorule ne gutethania tukwati kwi meno mamutangu vota wenga na ngeto tungimenya mutiro kuthia na mbere riu maundu makayo tangemenya ura tuweka ngenda tondu nini mbese wana tuwathieva kuna ndo gutethia ri magesa nwese manambira nduwe kiongo kiaro ngigwa nitakomathana nwana kuthikiriria uguragiria kwaria ni manduwe kiongo kiaro nduthikirie nge ngutare na ngwire ro kubana na ngumo kuthia kura kwingi ugo baria wikarite we ta magesa wese mutumia atigwa ni muthuri wa nginya thike no nginya thikwe ni murwa nyina undethie na nduwe indi no gutwika ni ciage tu amba sandikanitwo na mami kana cia thiete ku ndio ni gugucokerera mbere ya nyambania na kwa tuiguo guo ukandirikana magesa magwakwa ngumba ya kulikira tabatagera ndo wetrayo nizo ndo mama kathie gotire utikindu kendo kuona nyumba ino nani ndirakura kana ndino compound ino nani yakura tirire musaji wa kirimwaro muri gwa kapa no ndo kurutu kusema yene gotire toka nizo ngino akara no kandirikana itekero ne akuya kieno na ngiri no account ya bank uma nengo die niko tara imutino ko niko dina de no karo anani bana de no kendoria ya ni no ndo kwa mwa maito ugo ede kange mai mbrata kitu mboka mtawa kiongo no mwene hakuna shinda yani kwa mai mbrata orangi togo na nirakwira tere tikana kuruta ko gadi utagacoka ni wakaro ino ne njata waigirira ino inge na ningo betharia ana yakwa tharia dina thina tharia nguonie ni nyimba watura tharia nguonie yani ukanitoka mai mbrata ugo aya no we muthiu ni nyimba watura atina no bana wewe no problem one day ibeze tindo ukike kuona ninakwira ondo thie sawa consent magasa nina uga nengora kita mondo wako wakwa I know I'm the last person you even want to see. Now head again mwetu. Wadruni wa mia tukole tukulera for so long. Na doka dina merira meke muno ngoro-ini yakwa. Na ndire mukenu na guka haha waduru. But I have to. To ndire mukenu. Ndiramya niguhiteirie muno na ngahitirie ngina Ngai uria watumbire wi iguru. Ni Jona ndora ni arona ndina mundu mwihia muno. Because friends are supposed to support each other, but I did the opposite. Ndiramya niguturithiti ngoro no ndoka tu njohere kindly please niguo ngie na thayo. Ndiraigua itare na thayo wa nduru wi murata wakwa na niwe I'm not a bad person. No ngoma tu yanyingirire. I never wanted. I'm sorry. Ndako hai. Really? Kai thank you. Na boso ke huko kwa yale hali wauche mwana wacha. Hiyo kama hau. Jigera jaro. Onogikanyo na demo wakine gehea. Ndukajikirie mai, you cannot be my friend. Ni advice ile kuhihi ungenda kuhe mwiroreri witu. Ni ndurathi kienda kuga. Na kumera. Ni maundu akamataro tondu macio namo ni manyukitie muno. Undu wa mbere ni mbara ihiko-ini. Tondu ni maundu maria ungikorwo wikite maundu ungikorwo ugereire mwene muthuri na mutumia murege kumaririria kumomaniria rotani njuga ngwiciria ihitia riakwa inene muno ri ni ndamenya ithe wa Karo ino rata na kunjetia muriri ure mundu abatie kuria muthuri wake kana murata wake to mwere giki na kini kira happen ndajiri horo wa gwihitha kumuprovoke aika undure ni ona ta kumugithia ni ndiramenya lakini ona ni no njike
kiu nikio kirahitiria ihiko nyingi muno undu tingiakinyire hau hakwaganira nginya gitio tukauganiriria guku nyumba tugatharana nginya mbere ya mwanake wa wira ni turaikania twenda gukenia nginya ngudi tungihotete gukorwo ni twari solve ni twikara ni twari tandu mena ciongo njegari tutingiakinyire hau twakinyire undu ucio ngithikenda kwaria na andu ni uhoro wigie athuri ni ndungiikia mutumia na wikaraga nake ta mundu wanja ati akorwo ri mutumia kundamenya ni ndurikana muturire waku na muikumu toto riu haria turiri agikorwo gituambani ajitikite ta mutumia wake kana etikirite kuna na agicenjia na kibanga maundu make ona tangidigera kindu no atigire mwari ugiatiriri kungikahanika undu uyu kana uyu ri indo ciakwa ni inengerwo karo tondu you see I'm not even fighting for me ndirarwa ni undu wa karo tondu gutigituika ithere aratuiria caragia twethete hamwe tukinete hau gucoke gutuike karo ndangiona kindu gia gutumira ka kundu gwa guikara. That is a very big problem that ngoretwo ngirwo. mwiroreri wa Kabis TV hau niho tugukinyia muthia wa rugano rwitu rugano rwa nyina wa Karo ni otoria waigua ni rugano rwina kieha na ni rugano rwina mataro maingi muno o nginya kiumia giukite muthenya ta wa muthi ni tunyitanire o ringi kurehere rugano rungi rugano tofauti ndigiriganirwo ni gucokeria ngatho producer wakwa na director wakwa Sami Okavi na cameraman wakwa Elvis o nginya kiumia giukite mathaa ota maya ni tucemanie Ngai enda ni nie waku Jerry Wadoka bye bye. Iga ugima wa mwiri waku wega thiini wa uria ndagitari. Losses ni tumaga andu magena wounds. Ciumaga relationships itarathie uria kwagirire. Kunogora mwiri waku. Mataro ma gwifacirira mirimo kuma kwi mandagitari. Mwaka utathirite mutumia ni arwara shukari, ni arwara pressure. Uthome njira cia kwimenyerera na guikaria mwiri waku wina hinya. Ndukahitukwo ni tabarire ya uria ndagitari thiini wa View Sasa na ufacire ugima wa mwiri waku wega. Kai eroreri a iNooro TV ni wapendwa muziki. Riu no wigwatire rwimbo ruru utasikiza tune yaku. Ni undu muhuthu muno. Hihinya *811*344# na nukurathimo muno. Ririkana iNooro ni mucii wa aini othe. Kamwana ngo karongoragirio ugiteri utire kindu kiuru togorani wa mugikuyu ngiaga kuroro ria wagereire irua ni igongona riria inene muno thiini wa mugikuyu kirira ni kiomeria ya rucio rwa ruriri ungihitia kamwe ka ugo wa gikuyu kegi uthoni we no aria kiagara kirira giki nikio turanindi kumakundia na turambiriria na gukundia tumia nigetha kiambiririe mucii ni tutege matu tutarwo mwanake ni mundu ena hinya na ni mundu njamba na ni muthamaki tuhige na turunge hamwe kuria turite mwanake ndangiakundire njohi ona ndangiakuhiriirie airitu matiugaga ngemi tondu yagirie kugwo no ngemi ngemi ni cia tumia anyina maciarite ciana murore ni hamburi yatereire muri nyitanira na tafarira ya mitugo na meikarire ya agikuyu o muthenya wa kiumia thinacara cia hwaini.
nĩ ceceni ya iNooro TV. Geithika muno makiria hwaini uyu mwega turakunyitwo geni thiini wa tabarira itu hwaini umuthe wa ndagitari no ririkane muthenya umuthe ni 1st of December rudikio kana tukuga Merry Christmas tene kana nitene muno tondu hena thiku ingi 24 acie guthianga no ningi ari mweri mwe December mwaka-ini wa 2022 kana mweri-ini wothe kumoro mwaka-ini wa 1988 ruhonge rwa WHO ni rwaire muthenya uyu kurikira thiini wa mavuku mao ati ni turikoragwo turi kwirumbuya uhoro wigi muthe wa murimu wa mukigo kana World AIDS Day uguo niguo na hau uguo niho turi na ungirora ribbon ya kurora horo igi murimu wa mukingo ikoragwo neno na ruri ni ruo ruru na orotoguo rona oro hindi ciothe mweri mwe December World AIDS Day na hihi ruhonge rwa WHO rugithie na mbere na kurora maundu maya mothe theme ya mwaka uyu wa 2022 ni Rock the Ribbon na ni kana kugeria kurora atiriri ni tondu ni tukoretwo na githomo giki ni tuthomithitie andu ni manyitite uhoro no tukinye handu ati hindi ciothe tuona mundu wina ribbon ino tutiri morotaga no horo wigi stigma kuonania ati ena murimu wa mukingo haya undu ucio ungi ni atiriri we hindi no turathie na mbere kwaria tondu muthenya umuthe twina Dr. Martin Kuria kuma the Karen Hospital na ni tugukorwo tukiamukira kiuria gia kura ndu mwena nigetha tumenyithie maundu uria mathiete na mbere ni wiriga guthimwo murimu wa mukingo kiuria kia mbere kiuria gia keri mundu ucio muikaranitie nake ari mwendo waku na kana hita ringi murata waku ni status yake ni kahinda ni gathirire hindi iria hita ringi mundu onekana gakingira thiini wa VCT center akonaniririo na kiara no kuria uhoro wigi discordant couples undu ungi andu matoe ni ati dawa cia ARVs thiini wa thibitari nyingi cia muingi na reke haria thirikari yaruta wira tukauga ni yaruta tukamira hongera ni ati ungithi thiini wa thibitari oro yothe ya muingi kana public hospital ni hotaga kurumbuyo na njira ya kuheo dawa ici cia ARVs iri hotaga kunyihia na gusuppress virus ino ya murimu wa HIV na uhoro wigi CD4 count yaku nigetha ugakorwo igikara na njira njega na utekurihio kindu oronaki kiuria kinene kira turenda kurania muthenya wa muthi ugithiaga na mbere na gutwarira thiini wa 22488 ni ati ona thengia hita ringi rwa ruhonge rwa W Health Organization gukorwo ati ni ruthite na mbere na kuheana githomo giki kia uhoro igi murimu wa mukingo na njira nene andu othe makamenya gitaro kia Africa na continent iria ingi uhoro uyu ukahuka ni atiriri thiini wa bururi wa Kenya kumagia mwaka-ini wa 2012 ginyagia haha uguo turi handu ha murimu uyu kuhuka ni kuongerereka wongererekeire turari ngiri 32 hau uguo kabere indi thaa ici turi hau uguo ginya ngiri 34 makiria mogo gacoka ningi infections kana kugwatania ukongerereka na gikiro kia 7.3% na infections jeru nicio cionekanaga mahinda maingi na kana hita ringi gikundi kia andu aria ironekana muno kana infections kugwatania ni gatagati-ini ka andu mena miaka 15 ginyagia miaka 29 ino ni mbeu njithi uhoro ucio no tukurora na Dr. Martin Kuria ugacoka riu ningi ugakora ati hia gikorwo ni Nairobi County uhoro wigi infections iria cikoragwo kucikihanika oro muthenya ni 3,828 akorwo ni twethie kuri go mwena wa Kisumu 3,118 Homa Bay 2,696 na kuri go mwena wa Siaya 2,180 tugicokereria nguria atiriri ni wiriga guthimwo murimu wa mukingo niki gitumite oro riri ruhonge rwa WHO ruraruta wira muthaka muno wa guthomithania ithuĩ thiini wa bururi wa Kenya murimu wa mukingo ni kuongerereka urongerereka ni wiguite rivoti ingirutitwo ikiuga ati uhoro wigi mibira ya kuonana kimwiri ari njira imwe irigagiriria ni kugite no nyihu wayo ici nicio ciuria nyingi gatagati ka iria tugukorwo tukiaririria turorania hwaini wa umuthi na ni tini ngucicokia ndagitari ni ndakunengereria mwaro na murigo ni thengio muno Wambui atwambe tugeithie mutwiroreri muthenya uyu tureta World AIDS Day na muthenya uyu tukungũyagĩra umuthi wi mweri wa mbere kana thiko ya mbere ya mweri wa December o mwaka andi Wambui kana ni wamenya niki karibu ni karia ka World AIDS Day gakoragwo ge gatune aca nduri wamenya aca umuthi twikira karibu ni gatune tondu karibu ni gatune hindira kiama gia ugima mwega wa mwiri thiini wa thi giacaragia ni njira iriku tungiririkanaga andu aria makuite na andu aria mena murimu uyu ri rangi mutune
representaga maundu meri wina thakame na wina wendo Yes. kionaga Valentines andu ni mekiraga rangi mutune Yes. koguo ni wendo uria twi naguo turageria kuheana wendo kuri andu aria turarikana aria manakua na aria mangikorwo mena murimu uyu wa mukingo nikio wonaga kahana uguo na ndakena ni uguo wataririe tondu mahinda maria turaririe horo wa World AIDS Day ni kieha kuona ati twi mwaka wa 2022 na thini wa strategic plan ya kuukia murimu uyu WHO yaugite ati by mwaka wa 2030 murimu wa HIV AIDS no wagyo ni gukorwo uhanite ta wathira pio A thing of the past. na riu twatigia miaka 8 peke yake no hindi ya turaririe horo wa miaka 8 ri we uratwirorera muthenya wa umuthi ri wi bururi witu ri toguo wambu yauga ri ihi ni uwi thini wa sub-Saharan Africa thini wa sub-Saharan Africa Kenya ikuo turi amwe a bururi uria wina andu aringi muno mena murimu wa HIV na ndakena ni gukorwo riboti ire rarutirwo 29th November gwicirio na ni iyo ni augire o toguo wagweta na ni gwenda gutitithirie niguo mutwiroreri aigue ati handu ha new infections andu aria maragia murimu wa HIV gukorwo igicoka na thi thini wa bururi witu ni kuongerereka irongerereka uhoro wa keha Dr. Martin Kuria mwaka wa 2021 last year andu 34 ni maragire murimu wa HIV new ti aria matuire naguo andu angi maragia no muthi ni gwenda wambu itwaririe andu akuma miaka 15 kinya miaka 29 tondu acio nio makuite Gikuyu iraga buritadha acio nio makuite buritadha tondu hari andu acio 34 hari andu acio 34 17,000 na magana kenda marari andu a miaka iyo aria hi tugaga ni adolescents na young adults acio nio muno maragia murimu wa HIV na murimu wa AIDS dagitari tondu hi taringi ni megukuigwa na mugambo uyu makiria tondu after Ngai kuri mugikuyu mundu uri ungi ukoragwo na uge munene muno ni dagitari wa mbere mugikuyu ni atite mwene nyaga Ngai ni gutiri mugikuyu kana ni muhonoku kana ti muhonoku kana hana atia mugikuyu othe ni akoragwo ekirire nafasi ya Ngai undisputed wa kere ni dagitari undeithie kumuria atiriri mwiroreri uratwirorera ni riga guthimwo murimu wa mukingo ria muico ri niri ni eyui na niguo tondu riu oguo turoria mutwiroreri ri we uratwirorera muthenya umuthi ukamaka waigua ati andu acio 38 ni maragire murimu wa HIV ri we ni wiui wiriga guthimwo ri umenye status yaku ya murimu wa HIV tondu turakinyire handu turahana ta murimu uyu turanjia kumenyera kana tondu gwagiukire dawa ri tutirona ugwati waguo na mifira na ni uraigwa kwina unyihu wa mifira ko tumenye murimu wa HIV urioho wina ugwati munene ona ingenda kuongerera hari andu acio 34 ningi mwaka ucio rathire wa 2021 andu makiria ma 27 thini wa bururi witu ni marakuire kumana na murimu wa HIV na iyo ti namba nini ni namba nene na ndaigwa wauga county ire tongorete ni Nairobi county andu ingi itu ni maikaraga kuo thini wa county ona ni marutagira wira kuo koguo ni twagirwo ni muthi turenda tumenye miaka ino yothe tondu kuma mwaka wa 1986 riria wokire guku bururi witu guku ri riu turorete miaka 40 niguo miaka 40 tungitara wega na murimu uyu riu turio naguo ri ni atia tureka tuki inde turaririkana muthenya uyu wa World AIDS Day gwikia magitagwo UNAIDS United Nation kiama kiria kia United Nation kiroraga uhoro wa HIV na AIDS ni kirutaga theme kandi gitwiraga o mwaka to nikiotaga gukorwo gigika uthuthuria ri tukinyite ha hakoni murimu uyu na kwina theme ya rutirwo eretwo equalize
equalize ni kuga atiriri atirekei tukorwo tukiigananiria na ni turiigane ru ni thini wa thi yothe tukiigananiria uhoro wa andu othe mahote tuige andu othe thini wa metha imwe tote kuona atiriri mundu wi bururi uyu witu na ruto kwari uhoro wa bururi ati mundu wi county ta ya Turukana na mundu wi county ya Nairobi ithuothe ni turahota gukorwo twina information na nikio riu gibirita giki ni kimwe kia maundu maria marateithia muno turahota kuririkania andu uhoro wa murimu uyu wetagwo HIV ni tu equalizate tondu turaerirwo thini wa riboti yo atiru turorete miaka 40 andu matiri marahota ti andu othe mena access ya dawa ti andu othe mena access ya information ona ti andu othe mena access ya guthimwo murimu wa HIV turiona andu me kundu na kundu matari na access indo ta icio na undu ungi turenda ku equalize wambui tohoro wa andu othe makoro magithimwo tohoro wa andu othe makoro makigia na dawa no ni tureyuria atiriri andu othe ri no niguo ritukurora na handu harikariku ri mari mutumia ari muthuri ari mwana andu othe ni maigananiirie uhoro wa access ya maundu maya mothe ono hoti aiko ni muthuri ni mutumia kana ni mwana othe ni marahota kuona dawa ici ni marahota guthimwo na ni marahota guteithio na njira yagirire na githimoro kimwe na sofa tugacokia ngatho kuri Ministry of Health ya thirikari itu ya Kenya tondu agikorwo hari undu hitari gitu hotete guteithika andu itu gukorwo ati ni mareyumiria mundu akari ate gutigira ni ukoraga ginya ni kuri support programs ari uhoro wigi ginya ARVs kuheano kwa dawa ici agikorwo ni uhoro wigi agikorwo ni uhoro wa gukorwo magisupportwo na irio na mataro matiganite no na ginya tabarara ta ici tugacoka Dr. Martin Kuria tondu fact ici ni cia kiha twi hamwe ginya na mwiroreri turani atiri na twaranirie thino wa 22488 na ndagitari tutare increase ya murimu wa mukingo irongerereka niki oro hindi no kuratuika ati gutire githomo kia na heano thini wa WHO gukira kia murimu wa mukingo na gikamukiro na gikayukio ni mundu wothe thini wa thi yothe kana globally thini wa 22488 twaranirie horia ndagitari Instagram oro ndumwe na Facebook na tucokererie thini wa gicunjĩ gia keri oro riu thutha wa kahinda gatari kuraya. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar Jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Welcome back. Kumo the 1st of December World AIDS Day kurigana na ruhoge rwa WHO. Tuna Dr. Martin Kuria kuma the Karen Hospital tugithinabire na kumukira kiuria gia kuna muthe na tita ciuria ntakwaraniria. Tondu ugitarate gitaro kia Africa horo ni uhunjite kumwe gukakorwo ati ni mathiete na mbere kunyihia wa Uganda, Lesotho tugakorwo ni twehirwo ni uhoro na kakurego mwena wa Cameroon riu uhoro cio na DRC Congo riu no tugithie na mbere na kurania niki no muno tugitigana na mabururi maria mangituke thiini wa gitaro gia kana guku Kenya na tucoke turore ati ni Nairobi County na Kisumu na kurego mwena wa Siaya kuria increase ya uhoro igi kugwatania murimu uthiite na mbere na kuongerereka na ni teenagers tondu mundu wa miaka 29 ndari arakura ona korwo ni arikitie campus ni hindi aronire wira
no mundu munini no mundu munini nditigo niki kiratuma mirumu wongerereke Dr. Martin reke tuge Wambui kuringana no ripoti iria tura kiheirwo na kuringana na uthuthuria wikitwo thiini wa bururi na to guku ni nanja ona nanja miaka ino to ni hindi ona turarikia uhoro wa covid miaka ino iri twakorwo twina murimu wa covid wi iguru muno ri